Mũthenya wa Monday hwaĩ-inĩ Karangũ wa Mũraya, Apostle John Paul na brother yake nĩ makorirwo magĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa India, na nĩ magĩkorirwo magĩkĩra mbica ciao me thĩinĩ wa airport ya gũkũ Kenya, oroho magĩkorwo magĩkĩra ka video kuonania atĩ nĩ makĩingĩra thĩinĩ wa ndege ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩmakinyia kũu bũrũri wa India. Na mũthenya wa ira Karangũ nĩ aragĩkorirwo akĩonania nĩ maragĩkinyire o wega thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa India, no kwĩna kaũndũ gatanakorwo gagĩthiĩ wega mũno me kũu, na marakĩhuana ta mena gĩthagathago, kuona atĩ rĩrĩa marakorirwo magĩkinya kũu India, nĩ marakorirwo magĩtunywo passport ciao, thutha wa visa ciao gũkorwo cikĩonania atĩ cira expire mweri 20 mweri ũyũ tũkĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtagĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na koguo nĩ marakoragwo magĩtarajiwĩrwo makorwo magĩcoka thĩinĩ wa bũrũri nĩguo makorwo makĩ-renew their visas, nĩguo mahote gũkorwo makĩheo access ya bũrũri ũcio wa India. Na koguo ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ igũtha inene mũno kũrĩ Apostle Karangũ ona brother ĩno ya Apostle, na koguo Karangũ aragĩkorwo agĩkaĩra wa Kenya, ona ningĩ Kenyan ambassador ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa India akorwo akĩmateithĩrĩria kwa naihenya, kuona atĩ mararĩ andũ anogu, matirakomete, matirarĩte wega, na koguo gũkorwo makiumwo access nĩ kuonania atĩ magũkorwo magĩkoma thĩinĩ wa airport, na koguo ona irio no hakorwo he gathĩna harĩo. Na ningĩ maragĩkorwo makiuga atĩ ihoya rĩrĩa mangĩikia, angĩkorwo no mũhaka magĩcoke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ kaba makorwo Apostle agĩtĩkĩrio we aingĩre athiĩ akarigitwo, nake Karangũ na brother ya Apostle makorwo magĩcoka nĩguo magĩcugurikĩre ũhoro ũcio wa visa. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrakoragwo ũkĩmaturia ngoro kana ũkĩmahe gĩthagathago, nĩ kuona atĩ ndege ĩrĩa ĩronekanaga ĩrarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma afternoon. Rĩu Karangũ nĩ agĩkoretwo agĩcokia ngatho na gũkorwo akĩheana good news, kuona atĩ nĩ marakorirwo magĩcugurikĩrwo thutha wa mathaa 36 thĩinĩ wa airport ĩyo ya kũu India, na nĩ arakĩonania atĩ Ngai nĩ akoretwo agĩka kaũndũ, na koguo agacokeria ngatho andũ arĩa marakorirwo makĩheana rũgano rũrũ platform ciao, ona nyingĩ arĩa marakorirwo makĩhũra thimũ nyingĩ mũno, kuona atĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo makĩgĩa ũteithio ũrĩa marakĩendaga kuma gwĩ thirikari ya gũkũ Kenya, kuma wabici ya president, wabici ya mũnini wake, na ona nyingĩ kuma kũrĩ andũ me ngumo na gatũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ta Moses Kuria, kwĩna mũndũ ũragĩtwo ũrĩa ũkĩndiragia na maũndũ ma immigration thĩinĩ wa wabici ya India, ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Gerald Odur Ogutu, na ona nyingĩ agagĩkorwo akiuga commissioner ũrĩa ũrakĩingĩra arĩwe Peter Munyiri, na ũrĩa ũrakiuma ũrĩa ũrakĩmenyekana ta Willybet, na agacokeria andũ aingĩ mũno ta Wangũnjiri, agacokeria ta Baby Top, Mũthoni wa Kĩrumba, agacokeria Muthee Kiengei ngatho, na andũ aingĩ mũno. Na nĩ agĩcoka gũthiĩ live na gũkorwo akiuga rĩu nĩ makerekeire kũrĩa mwena wa Artemis kũrĩa Apostle agĩkoragwo akĩrigitĩrwo, na nĩ marehoka atĩ maũndũ nĩ magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere o wega. Thank you guys for watching. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, tondũ ti kaũndũ kahũthũ, nĩ njũĩ nĩ andũ anogu, nĩ andũ ahũtu, na nĩ andũ marenda gũkorwo makĩamba kũ-relax, na koguo tũkamendithĩria wega me kũu thĩinĩ wa bũrũri wa India kũrĩa Delhi, na tũkahoya Ngai agĩkorwo agĩtwarana nao na makorwo makĩrigitwo wega, na ona ũrĩa marakiugaga macoke mena ũhotani na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Thank you guys for watching. Korwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩhitha subscribe button, na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na niĩ, nĩ ndĩmwendete mũno, na tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.